Nĩ areherera gĩthurano na ndĩarigwo rĩtwa rĩake rĩradragwo haha atĩa na Ruto. Nĩ kahinda ga gwĩthima icoka na maraiga meharĩrĩirie mũno kuonania aruna a andũ aya erĩ, Uhuru na Ruto rĩ, nĩo maraiga atĩ kĩama ũrĩa ũkũhota ũrĩa ũkũhota gũkũ Kĩambaa nĩ ũkuonania nĩ mũrũthi. Kũrĩ mũthenya wa kana rĩ, nĩ Thursday, kũringana na ng'ania wa ng'ania, ng'ania wa ng'ania nĩ insider, ndaragwetwo rĩtwa. Uhuru nĩ erire ambunge a Jubilee arĩa mamũcapotaga makũnje cati, mathiĩ Kĩamba na mamũrehere ũhotani kũrĩ mũthenya wa Thursday, na noguo acemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Karĩri Njama, ũrĩa ũrarũgama na Jubilee kũrĩa Kĩamba. Andũ a Jubilee magĩkoretwo magĩka kampeni Kĩamba, maitĩkĩte kũu matongoretio nĩ Amos Kĩmunya, Joshua Kutuni, Ngũnjiri wa Wambũgũ na Peter Mwathi, Gavana Nyoro, Judy Jomo na Gĩcũke wa Mũgambi. Nyoro arerire andũ a Gaciĩ na Karura atĩrĩrĩ, ũhotani wa Njama nĩ kĩonereria kana nĩ ũkuonania atĩ President Uhuru Kenyatta no araheka gĩtĩo na arĩ ona uge wa kĩũteti kũrĩ Agĩkũyũ. Kĩama kĩa UDA nao rĩ, marekĩra campaign ĩ nĩa mararĩ kuo UDA? Meho a mũndũ akuria matũrĩte kũu, mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa atũrĩte kũu, mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mathĩra gwĩtwo Rigathi wa Gachagua, othe matũrĩte kũu, na mũndũ ũgwĩtwo nominated senator ũgwĩtwo Millicent Omanga na mũmbunge wa tene wa Starehe gwĩtwo Margaret Wanjiru, othe makore na Alice Wahome matũrĩte kũu. Haya, rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, ũhotani wa mũndũ wa UDA nĩ ũgũkorwo ũkĩonania ta president ataraiguĩka na ta ataraheo gĩtĩo nĩ andũ ake. Nyoro akera andũ a Kiambu mũrore wĩra ũrĩa mũrutĩirwo nĩ Uhuru, mũmũthurĩre Karĩri Njama. Na no tuongerere atĩ ira nĩ kũngĩragĩire ngũĩ hanini, andũ acio makĩenda kũhũthĩra kĩharo kĩmwe. Andũ a UDA maraharĩria mũbira wa magũrũ, nao andũ a Jubilee nĩ marakomborete kĩharo kĩu. Nĩ ũndũ wa mahoya aya marokaga mũbira aya maro nake ũyũ mwene cukuru rĩ, akanerĩ akametĩkĩria hau. No nake mũthigari mũnene kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa ũgitĩri kũrĩa kaunti ya Kiambu gwĩtwo Alĩ Nuno aregire gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ kũu. Yes, na nĩ arekire wega, tondũ rĩrĩ ĩyo ĩrarĩ haro, gũtirĩ hĩndĩ arĩ kona ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ mahoya na kona ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ mũbira. Ũyũ nĩ arahĩtirie na ndona haha gũkĩrwo nĩ egũthuthurio. Ũyũ ũrahete ciama ici cierĩ marũa ma kũhũthĩra kĩwanja gĩa Karuri nĩ abatiĩ, school head teacher aretwo Danieli Ole Neya, nĩ Ole egũcokia Neya. ciũria, he ciũria gũcokia nĩkĩ kĩratũmĩte ahingũre gate, ahingũrĩre andũ erĩ maracindana. No he kĩndũ kĩmwe gĩkwenda kiugĩrĩrio, Kamau, na tuge nĩ wega. Rori ici cira rori ya Jubilee, msafara wa Jubilee na wa UDA nĩ maracemanagia nginya kũu Bandana. Inyuĩ mwĩ kambĩni cianyu na me kambĩni ciao na gũtirĩ haro. Nĩ thayũ Ũhoro ũcio. mwega mũno, ũhoro mwega mũno Thayũ. na wagĩrĩire kwĩrwo angorwo nĩ mweka wega, nĩ mweka wega. Thayũ ũcio nĩ mwega mũno, na tũgakorwo na thayũ ũcio nginya mũthenya wa gĩthurano, na tweterere nginya moimĩrĩra. Ona thutha wa moimĩrĩra tũgakorwo na kĩ na thayũ ta ũyũ twĩ naguo nawe haha. Ũrarĩ wa Itarĩ, ndĩrarĩ wa Ingirandi. Kana No ndũrĩ ũretĩkĩra nĩ thĩna ũkagĩra ha kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra, tondũ nona ndũrĩ ũretĩkĩra nĩ mũrahotirwo. Nĩ harĩa mũndũ witũ araitirwo. Haya. Nĩ page 6. Page 6, okay. Page 6. Haya, aha. Page 6 rĩ, nĩ kũroranio atĩrĩrĩ, ndenda gũthomere rĩrĩ, page kũratuĩka the first paragraph nĩgetha ndĩmĩtaũre wega. The Building Bridges Initiative BBI is facing serious constitutional timelines. Atĩ mũbango wa gũcenjia watho kũgerera riboti ya BBI nĩ wĩna thĩna wa mahinda that have sent the political elite back to the drawing board. Nĩ ũtũmĩte ateti macoke mbara nginyo. The shrewd in Kenya's political top brass know that the initiative is on life support as a factor of constitutional time barriers for next year's general election. Andũ aingĩ arĩa ateti aitũ na nĩ ogĩ mũno nĩ maramenya atĩ riboti ĩno ya BBI ĩ ICU, ona ĩ life support, na tondũ no yũke ũndũ rĩngĩ ĩgwe kana rĩge kũhĩtũka rĩ, nĩ macokete mbara nginyo ateti nĩgetha magerie kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa kwĩ BBI kana gũtarĩ? What are they doing? They have now ũndũ he andũ gũkinyĩte, they have now They have now the twathoma or they have now begun groping their way towards the election without banking heavily on BBI, whatever good it has promised this far. Nĩ manjĩtie gwĩbanga ona BBI makiugaga nĩ ĩrateithagia mwananchi rĩ, nĩ marebanga ĩtarĩ ho na makanjia kũnyitana, na nĩ tũkuona ngwatanĩro nyingĩ mũno cia kĩũteti, Kamau, kwĩna BBI kana gũta gũtarĩ. Yes. Na twathi ngathĩti ya Daily Nation nĩ mũkũigua nĩ na marenda kũnyitana. Tũthiĩ page 23. Ũtanathiĩ itire, rũgama page 8. Page Tũrĩkanĩre cia ũteti biũ, rũgama page 8. Raila rĩ, nĩ anjĩtie gũikũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ. Na araikũrũka gĩcũa-inĩ tondũ rĩrĩ, Ruto nĩ erĩgĩte gũthiĩ kuo na agathondeka rĩtwa rĩake kũu mũno na akanjia kwendwo gĩcũa-inĩ. Rĩu Raila nĩ aikũrũkĩte nĩgetha maũndũ mau mothe Ruto arekĩte amandu, gwĩtagwo kwandu, nĩgetha kũrĩa tũnyũmba tũrĩa tuothe Ruto arathiĩte agĩakaga twa kĩũteti gĩcũa-inĩ, nake Raila oke agĩtũtharagia. Ndĩramini tũnyũmba, ndĩraiga atĩ gũtharia physically, nĩgetha arehe atongoria matiganĩte. Koguo tũgũkorwo tũkĩmũrũmĩrĩra nginya ũtongoria, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũteti wa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Karatathi namba 23 karatwĩra atĩrĩrĩ, page 23, akorwo no akinya ho. Page 23. Karatwĩra atĩ kũrĩa Naikuru, movement bans posters of witch doctors. Kũrĩa Naikuru nĩ kũgĩte na arogi na ago na aganga aingĩ mũno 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 mũno. Wathiĩ, ũngĩthiĩ Naikuru o we hũgũra gĩtangatho muganga ambaye sijui anafanya nini, jinsi ya kukwepa kulipa madeni. Ehe, sijui anaongeza nguvu za kiume, anakuombea usishikwe na curfew. Yone atĩ Maũndũ mangĩ akona dawa ya COVID. Nĩwona maheni maingĩ. Rĩu kanitha ũmwe ũretwo Mount Kenya Prayer Warriors, matongoretio nĩ Reverend Peter Gitahi wa Royal Embassy Church kuma gũkũ Nairobi, mũthenya wa Jumamothi marathire Naikuru kwanjĩrĩria harĩa Ziwani, mararuta maratathi mau mothe mago na arogi, maramaruta mothe, maramacokanĩrĩria, nĩmo maya ũrona haha makĩhĩa, maramacina. Witches and sorcerers have lied to many people. Ihiko nginya Njoroge nĩ ithiru na andũ gũkonwo mbeca nyingĩ mũno kũrĩa Naikuru. Mũtumia agathiĩ akerwo mũthuri guo rĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ maheni atĩ mathĩna maya mwĩna mo rĩ, tondũ nĩ ombanire na gũtirĩ ũndũ ta ũcio, na nĩgetha nga twĩke atĩa rĩ, tathi ũrehe 100,000. Mũtumia agakĩhang'a ciama-inĩ ciao, agatwara 100,000 na gũtirĩ, nĩ maheni matheri. Nikio nyamũ cio iracinirwo. Daktari wa mapenzi, daktari wa kutibu ugonjwa wa kukopa. One magathi makahenia andũ atĩ nĩ megũgũteithia ũtige njohi, makera mũndũ atĩ nĩ tũgũteithia ndũgĩaga mwana nĩ ũkũgĩa, makera mũndũ atĩ nĩ tũgũgũteithia akorwo nĩ mũhĩtanĩtie na mũthuri waku mũcokanwo. Mekĩte mĩtugo mĩũru mũno kũrĩa Naikuru na makonete andũ mũno. Kanitha ũyũ ũrauga nĩ megũthiĩ Nyĩrĩ, nĩ megũthiĩ Ũthaya, nĩ megũthiĩ Mũrang'a, mathi Mĩrũ, moke Nairobi na mathi Kamba-inĩ, meherie maratathi mau mothe ma ago, maratathi ma maheni. Na nĩ maratongorio nĩ Pastor Gitahi. Ĩni tũcokerere Ngai witũ. They have lied to many people. Maratathi Ĩĩ, maya nĩguo makorwo wagweta. rĩrĩ makorwo na maheni macio na namba cia mandagĩtarĩ macio, na nĩ andũ fake. Ati ni mganga kutoka Zanzibar. One atĩ huyu ndiye Tabibu. Maheni matheri, andũ makonetwo. Maingatwo. Na mekaga ũguo andũ aya ĩ ũgĩthiĩ kũmuona rĩ, ithe ndũkĩigagwo harĩa reception harĩa? Rĩu ũyũ wa kũiga hau akũragia ciũria, akũri wĩtagwo atĩa? Kamwe njĩtagwo Kamau kuma Gathĩna gaku nĩ karĩkũ? One gathĩna gaku nĩ karĩkũ, ũkamwĩra. Kumbe rĩngĩ akĩrĩte thimũ, mũganga nĩ araigua. Mũganga kũrĩa thĩinĩ nĩ araigua ũrĩa wothe ũha. Ũha. Rĩu ũgĩthiĩ he mũganga arekwĩra, "Habari ya Kamau?" Ũkamba ũkarigwo akũmenya atĩa nginya rĩtwa, agakwĩra Hekĩrĩtwo kaũndũ we nĩ ũraigua ũrĩa mũraria. Ĩni. Nĩgetha mũganga Ĩni, athikĩrĩrie. Athikĩrĩria agakwĩra ũyũ akũria nĩ wĩrĩga gũkorwo wĩna thĩna, hĩndĩ ndarĩ mũrwaru angake aha aha, ũgĩthiĩ akwĩra ciata ulikuwa mgonjwa juzi, ũkona akũĩ. Ũgetĩkia. One ũkamwĩtĩkia. Ati nĩ mtumishi wa Mungu. Acha tia Ngai. Aya ago nĩ a Ngai. Agona tio mũno, tondũ mũndũ mũgo ti mũndũ mũru, mũrogi nĩwe mũru. Mahenetie Na andũ, mũganga. makonete andũ na gũtũma nginya Nĩ kũrĩ ũtiganu wa ũgo na ũganga. Oh. Haya, tũcoke page 3. Page 3. Page 3 nĩ njohi ĩyo yanyuo Nyahururu gwa kata. Page 3 harĩa thĩ. Nyahururu mũndũ ararĩ na kĩ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, rũgano rwitũ rwa radio rwa TV twauga atĩrĩrĩ, twauga atĩ nĩ mũndũ ũrarugĩte, no rĩu haha tuona ngathĩti ĩratwĩra nĩ mũndũ ũrarĩ na wine and spirit. Na nĩ makoretwo makĩnyua njohi ĩno. Mũtumia wake araciara kana, kana arakena, arera andũ kai tũkũngũĩre, na gũkũngũĩra nĩ kũmahe njohi ya tũhũ. Maragĩthiĩ kuo ya tũhũ ĩrakĩnyuo ma ĩkũnyuo mũno. Ĩkĩragwo nĩ Manyuire ya kwarĩ mwana. kwarĩ mũthenya ũrĩkũ? Ĩkĩragwo Tondũ nĩ ya mwana. Ira rũcinĩ nĩguo maratahĩkaga magĩturagwo nĩ nda makĩnyuaga ya mwana. Tondũ nĩguo handĩkĩtwo atĩ one person died and eight others were admitted to Nyahururu County Hospital after consuming alcohol at a wines and spirits shop. Rĩu nĩkĩ kĩu ĩrekĩrĩtwo kana ĩrahanaga atĩ atĩa? No mamĩnyuaga. Maraiga nĩ matũrĩte mamenyuĩte o ĩyo ĩyo hasa. Commander wa Tathoma thigari. thĩrĩrĩ, nona the second column, the second last paragraph. According to residents, He said the second column. He said the drink was eyo. He said the drink was the same one they usually take. Ĩni nĩyo matũrĩte manyuĩte, and why, wondered why it affected them this time round. Munene wa thigari gũkũ etagwo Mary Kĩema, arauga nĩ maretha mwene Wines and Spirits iyo tondũ nĩ arorire. Nake MCA Irene Wacuka, mama yao, arauga gũthuthurio Mbaranginyo tondũ andũ matigũkua rĩngĩ Nyahururu nĩ njohi. Mwene kĩrabu kĩu kana kĩnyuĩro kĩu must be questioned, orio ciũria. Wines and Spirits kwendagio kĩ? O icio ũraigua ciretwo Wines, spirits wines. Na wines, wine nĩ Wine nĩ da Wine ndĩ no njohi, ciothe nĩ njohi. No spirit anga nĩ kari? O, nĩ alcohol content yongagĩrĩrwo. Oh, tondũ he mũndũ ndonire handũ he kĩho kendagio na karatathi. Karatathi gatiĩ kwendio na karatathi gacashe. Kwa mũndũ aka koguo ai koguo kũna. Ainaina tarĩ Nĩ ũkarigwo nĩ kari mwaki waingĩra mwĩrĩ. Ĩ, ona ndigagwo kanyuagwo atĩa. Tarĩu he handũ ndathire Saturday, Kamau, na ndikwenda kũgweta nĩ ha, ngĩona kanda ya gacomora karatathi-inĩ ĩna kagoti. Ngĩona ya gacomora karatathi ka naironi. Kĩndũ Gĩkunda tũthi page ya mũico. Kĩndũ Gĩkĩona kĩũru, cia back sports. page. It's very sad. Mũthaki ũcio ũrona hau wĩtagwo Lionel Messi. Lionel Messi nĩ matindaga makĩringithanio na mũndũ gwĩtwo Ronaldo. Mũthenya wa ira rũcinĩ, gũgĩkĩa ira rũcinĩ, nĩ timu yake ya Argentina kũhota ngerenwa ya mbere kahinda-inĩ ka mĩaka makĩria ya 28. Mũndũ ũrũmagĩrĩra mũbira mũno no akwĩre atĩrĩrĩ, Argentina na Brazil citihotanaga. Nĩ mabũrũri makoragwo makĩirana mũno kĩmathako. Na rĩu ira Argentina nĩ bũrũri wa kerĩ kũhotera Brazil, wa gatatũ kũhotera Brazil kĩharo kĩho kĩao kĩa ngumo mũno gĩtagwo Estadio Maracana. Wa mbere gwĩka ũguo nĩ 1950, na yarĩ Uruguay ĩkĩhota Brazil wa 1950 ĩkĩhota Brazil World Cup final. Ũcio ũngĩ arĩ Germany ĩkĩhota Brazil semi final. Rĩu ũyũ nĩ wa gatatũ, ĩtagwo Messi, arateithĩrĩria timu ya Argentina kũhota Brazil bao 1-0 ma ngucanio-inĩ ya Copa Americano kana Copa America. No ĩno nĩ ngerenwa yake ya mbere eta mũthaki wa Argentina senior team, tondũ nĩ arĩahota under 17 World Cup. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu arerwo he paid his debt to Argentina. Argentina ngerenwa iria anahota nene rĩ, nĩ kũhota World Cup maita merĩ. Hanini hutie hanini. Argentina rĩ, yoire World Cup 1978 rĩa mbere ĩkwao mũciĩ, yathakagĩrwo nĩ mũthaki wetagwo Mario Kempes. Ĩgĩcoka ĩkĩhota World Cup 1986, World Cup ĩkĩharĩrio kũrĩa mũciĩ wa bũrũri-inĩ wa Mexico, ĩgĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtwo Diego Maradona. Rĩu ũyũ nĩwe ũraroragwo atĩrĩrĩ, ũngĩrora athaki arĩa manathakĩra Argentina me ngumo mũno rĩ, nĩ mateithĩrĩirie bũrũri wao kũhota gĩkombe kĩnene. To ũcio wĩtagwo Mario Kempes 1978 na Diego Maradona agĩteithĩrĩria Argentina kũhota World Cup. Rĩu ũyũ areragwo atĩrĩrĩ, we nĩ ũgĩteithĩtie Barcelona ũgakĩhota ngerenwa nyingĩ, ũgatuĩka nĩwe mũthaki ũrĩa mwega mũno thĩ ng'ima, no ndũrĩ wahota gĩkombe. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere, nĩkĩo arerwo nĩ ararĩhire thirĩ wake kũrĩ Nigeria. Hau thĩ rĩ, nĩ ũkuona coach wa timu ya Brazil wĩtagwo Tite. Tite nĩ arerire Neymar. Neymar rĩ, Neymar hĩndĩ mathakagĩra na Messi bũrũri wa kana kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona, arerire Messi arerire Neymar nĩ weka wega, nĩ ũndũ tondũ marĩkia ngucanio ĩyo rĩ, nĩ marahĩmbanĩirie mũno. Neymar na Messi nĩ marahĩmbanĩirie mũno. Na coach wa Brazil nĩwe wĩtagwo Tite arera Messi, Neymar atĩrĩ, nĩ weka wega. Nĩ kuonania ona ngo kwĩ ũthũ na ũcindani mũnene rĩ, ta rĩu ithuĩ twagĩrĩire tũgeithanie, Kamau, na tũgĩe na handshake, tondũ we ararĩ Mũngeretha na Biũ. ndĩrarĩ Mũitari, no nĩ wagĩrĩire wambe wĩtĩkĩre nĩ mũrahoti, tondũ when you lose, it means tomorrow you have a chance to win. Ah, tũtingĩtĩkĩra mũndũ witũ agũthĩtio agũithirio kĩwanja. Bukayo Saka nĩ Aragucirio na gũkũ tũgĩthiĩ gũbunga. Tũracokereria na ngathĩti ya Daily Nation. Sawa sawa, thank you.